Nikora umerire thuguthugu gucanine cia mufira wa maguru kiharuri gia thukuru wa muthingi wa mukindori muthenya wa ira gatagati wa timu ya Kirigo na Kiangungu gucanine ci iria ciambikirwo ni mumbunge wa gicigo gia Kenya ya gatagati ni waki wa mbugu nicio irathiaga na mbere nginya riria mutabania wa mufira niwe refari araneanire kandi ya yero na gucoka kuruta ndune atanacoka kumekana harĩa aratukanirie athaki hamwe na eroreri na tũkĩaranĩria na mũrutani wa Kirigo FC ararĩ na ũũ wa kuga mũbira ũcio hĩndĩ ĩrĩa ũgũthakagwo-rĩ ribari nĩyo make decision na nĩyo yatũma mũbira ũcio ũthũke tondũ kũratuĩka be mũthaki anengera yero kandi igĩrĩ na still yero kandi igĩrĩ nĩ ikuo kũ red card na mũthaki ũcio still ndenauma kĩmwe nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩatũma mũbira ũcio wage gũthira rĩu ngona mũbira ũcio no ũcokerirwe koci mĩaka yothe thakĩte mũbira tondũ nĩ ndĩbakona nĩthakĩte kuma ndĩ mũnini nĩyo history ndĩrĩa ndaigua mũthaki ũbetwo red card akaga kumĩra ona ĩngiuma kĩmabĩtia mũthaki ũcio no nginya aume kĩwanja kandi ime atĩcokaga ona ngima kĩmabĩtia ĩtaithigũrĩacoka timu ya mũbira wa magũrũ ya Kiangungu onao harĩa nĩ kabuteni na mũthaki nĩ mararĩ na ũũ wa gwĩtetera ũhoro wĩgiĩ gĩko kĩa refari ũcio mũbira ũcio ũtĩrathiĩ ũrĩa tũkwendaga gĩtũmi nĩ ũndũ first of all refari nĩ mathiĩ on one side the other issue mũbira ũcio kuma na program ya namba ũrĩa megũbagwo kandi it was number 13 instead of 14 so togo propose as a captain of Kiangungu mugiro zoka sokerwa second half there akona mudhaki eta okibuo na mudhaki wa Kirigo ndi weta gwate woka gwategano ifari arugamya mubira arugamya mbaba na yero kandi ya mbere tutira menya rengerire asoka aruta rendi kandi tutino na beire asoka be ana rendi kandi uga mubira rendi kandi asokia mubuko tena menya kubete uga mubira uthi na mbe yudo kona inie na mathako ma mubira wa maguru kuruta kandi ndune gucoka modo ngiribotera Pila TV mathako ine kuma mwena wa mukindori kirinyaga ya gatagate njeta ndege Njogu.